Ngatho cia mwanya ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu Muithie Geni wa Mbare ya Njano na ni muiho na mbui ya Mbare ya Mbu o ni Mwangi hau kuri wathi gaciarwo ni Maina ndi gitungati na muramati wa kirege kia maithe maitu ndungata ya kiama na ya ruriri muthenya wa muthi ni ngwenda tuthie na mbere na kurikiria na kwenjera mauge ma maithe maitu to maithe maitu ni kuri mauge maingi muno mega na mathaka moigite na matura moigite na mamwe matiuikaine. Uga wa mbere uria ingenda turuthiririe ni kuga atia ni kuga ati itheru rikahuraga ndebe. Kuga itheru rikahuraga ndebe ri undu uria muritu hau thiini wa rugano ruru ruothe ni kiugo ndebe. Ndebe ni ndu wa mbere kuria gwitu Gatamayu Gathamaki kuri muthuri uikaine ni andu a matuku mau mana hau thutha no riu ndagika-ini no andu aingi matikimui etagwo Ndebe wa Kago ni umwe wa athuri aria mathire kugira kanitha wa AIC kuria gugwitwo Tumutumu ni umwe wa andu aria mari thiini wa conference yari mweri wetatu 1929 kuria Tumutumu maumite a delegation ya kuma Kijabi mena mundu etagwo Daudi Muciri na mundu ugwitwo Andrew Wambari na Ndebe wa Kago acio nio magirire kanitha ucio no mari kuo thiini wa conference iyo yari mweri wetatu mweri 8 between mweri 8 na mweri 10 1929 riu ritwa riu ria Ndebe riumite ko ritwa riu ria Ndebe riumite hari ithaga rikagirwo matu na niria gwacuhio muti na to niria gugiacuhio muti ria cuhagio kuringana na mundu ugo uria ari naguo kana uge wake wa guicuhia kana wa guthondeka indo na koguo tondu ena uge kana ena uigiririki murikiru muno wa kuruta wira ucio ri akon ni athondekete kindu githaka kindu mundu o wothe angiririria gukihutia na moko make na nigetha akione uria rikihana naguo ri ugithie tondu we waruthiriria ndungiona tari kindu kingituikana tondu ongo ni kindu githondeketwo gia githiururiri Ndebe yo ithondeketwo ithaga ria githiururiri ungithie uhuane torera kugaganyura hanini ri to ni mutiri ugakahuka naguo ri wona wakahuka ukoiga atiriri ati ni itheru nyuma nario kana ndeka uguo itekwenda nakio Gikuyu niguo niguo gikoragwo gikiuga ndugu ya mundu no ri ongi ikoragwo ihuana uguo ringi na ringi ni mundu ukumuringaga itheru oro uguo mukiaria miario ukaria miario uhuthitie na ndugwiciragia miario yo no inenehe ituike kindu kingituma ndugu yanyu nake ithuke na ni tondu wa gitumi kiu ri mundu ucio ugakora we waragia miario iyo waragia kana wekaga giko kiu wekaga oguo na itheru na ndweciragia undu ucio no uthukie kana unine ndugu yanyu na mundu ucio no riu ni tondu we mundu ucio ndanoya giko kiu weka na uhuthu akioya na uritu munene muno ri riu oya ndugu iyo undu ucio na uritu munene uguo hau hakaga undu oro nomwe ungihota gwicokia wigie mundu ucio nake mundu ucio ni arakara fiu niwe ni tondu wa giko kiu weka na riu tondu riu ni kwahuanika maundu macio mahuana uguo inyue riri mukahuana ni mwamenana na ona wageria gukorwo ati ni uguthaithana ugathaithana no ugakora we niwe woya undu ucio na itheru no mundu uria ndana woya na itheru na koguo ndugu yanyu nake ni athira ni toria uthia ugakora mundu aria miario na miaria na itheru no nake mundu uria arariria agakorwo undu ucio ni arawoya no ritu munene muno na ndana ukua na itheru riu mundu uyu aramukua kana akua undu ucio naguo na kiu nikio gituma Gikuyu kiuge ati itheru rikahuraga Ndebe na ni hari Ndebe ingi ungiruthiriria thirikari kana thigari hena baji makoragwo mekiritwo guku nacio ni cietagwo ni Gikuyu Ndebe naguo ona uguo no tuge ati ungimenyera gutuika mundu wa kuringa muraka kana hinya uria uhetwo umenyere kuringa itheru
riu uguo ni kuga ni ugutunywo gutugira kuria uratugirite ni tondu wa gukorwo undu ucio ukiukua na undu wigie itheru na koguo Gikuyu ni kiugi kiugaga ati itheru rikahuraga ndebe. Hena ugi ungi wa Gikuyu ugaga ati mugathi wanagerwo nducokaga muigana. Mugathi wanagerwo nducokaga muigana. Na no njuge muno muno ndinyihitie ati uyu ni undu ukwenda kurorwo na hinya muno nigetha ukurikane na andu mahote kumenya uguo ni kuga atia. Mauge maya ni mabata muno kuri ithue nigetha hindi ciothe tukahota kumahuthira na tugakurana uria maithe maitu mamagerekete wega nigetha tukamakurana uria mahana. Mugathi ukoragwo uhana atia? Ukoragwo uri ciuma icokaniriirio no ni uri karurigi ke hau thiini. Kugera ni gwika atia? Kugera ni gutinia. Uguo mugathi ucio uguo mutumi wa mugathi ucio ekuthondekete agakundika karurigi kau agacoka kaharukia karia uri harukanaga uguo ri ungirikia gutinia utinie tu kamugathi kau ni hari ciuma kimwe kana igiri itekuiganira. Na tondu ciuma icio itikuiganira ongoro mugathi ucio uraiganagira haha riu ukona mugathi ucio ni wanyihanyiha. Naguo Gikuyu gigakiuga atiriri ati wona warikia kurenga mugathi ucio ri ndungicoka ciuma ciothe. Uguo ungitinia karurigi karia no muhaka hagie kiuma kimwe kana igiri kana makiria itegucoka thiini wa mugathi ucio cikarenja. Riu reke turuthiririe tuone naguo uguo ni kuga atia thiini wa maundu maria tutunganaga namo ma o muthenya. Ati mundu ni athiaga agakorwo mendugu na mundu na uyu ni undu mwega muno tungikorwo tukirora. Wahota gukorwo mwendugu na mundu murume kana mwendugu na mundu wanja na tondu mugathi ni ithaga ni kindu gia gwigemia ri mundu ucio mwendugu nake ri ni mundu ukuheaga riri nawe ukamuhe riri. Na koguo ni wega muno tukemenyagirira ndugu icio tondu ndugu iyo ingithie igie na kaundu ge gutuma inywe ri hagie mundu ukuhinga uria ungi. Riu ndugu iyo ni yatinika koguo ihuana tari karurigi karia ge thiini wa mugathi gagatinika uguo. Koguo tondu andu acio ri ni mwagia ndugu ri riu ni gwacoka kwagia na kaundu gekika ringi ni giko giekika kana ni miario kana no kindu muorania ndugu iria yahuana ta ni yarengeka onongoro ni muthenya umwe kana ni miario mwaririe na mundu ucio aigua mundu ucio ti mundu uria tukoragwo turi nake. Mundu ucio ti uria nie njui nie ndinaigua mundu ucio tari mundu uria menyerete. Hau niho turariria tukoiga ati riu mugathi ucio ni wagerwo. Uguo mungicoka thutha wa kunina ihinda rigana ona mungikorwo ni mwahitania mwaikara ta mwaka kana mwaikara miaka 5 kana mwaikara thiku cigana ona andu mona tutingitikiria ng'ania na ng'ania maikare mamenanite na koguo meciria moka mamucokaniririe nigetha macokaniririe macokie ndugu iria ri riu ona ndugu iyo mungicokaniriria ndingiikara uria yari mbere. Uguo noguo mutumia mungitigana nake ona mukaguo mutigane nake mutigane miaka 2 mutigane miaka 3 mucoke mucokanwo mutumia ucio ndangituika mutumia uria waturaga nake tondu ndugu yanyu nake ni atuika ta karurigi karia gatuika na koguo he ciuma cia thenga thiini wa ndugu yanyu nake. Na koguo kindu kiria kiagire gukorwo gikiruthiririo thiini wa maundu maya mothe ri ni gutigirira ati gutire kugera mugathi. Tiga kureka utuike, tiga kureka ndugu yanyu na mundu igie na kindu kingithenga tondu kiu gia thenga nikio ciuma iria. Na riu ri tondu mundu no mundu ri tukuga mugathi ucio ungiraga gucokaniririo uikare uria gutinikite ciuma ciothe ni ikuhurunjuka na ciure. No kungigikinya hihi na njira eno kana eno engi ati ni mukuona ciuma icio kura nikuo kuri mahitia muno gukira hindi ya icokereirio ri then na ugi wa inywe moya andu acio ri
no mumacokanĩrĩrie ona gũtuĩka ndũgũ ĩyo ndĩgagĩcoka ta ĩrĩa yarĩ ho kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, nĩ yacoka, no na inyuĩ mũtikegũkira mwĩcirie atĩ ndũgũ ĩno ĩgũcoka ta ĩrĩa ya mbere. Na kuoguo ũikare ũĩ atĩ mũgathĩ ũcio nĩ watinirio, tondũ gũtinia nĩkuo kũgera, na kuoguo mũgathĩ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũcoke mũigana. Na Gĩkũyũ gĩakiuga mũgathĩ wanagerwo ndũcokaga mũigana. Na kuoguo nĩgetha ũikare ũguo, no kũrora ndũkae gũtinio, na gũtinio nĩkuo kũgera. Ũcio nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a, mũithia geni wa Mbare ya Njano, mũgĩe na thayũ wa nyene, na nĩ ngatho.